kayo ka mundurume. Muraramo na ti wagwa ni wa mundurume. Murulumo na ti wa ciba ni wa mundurume. Guthamara na ti homa ni kwa mundurume. Oi kayo ka mundurume koreire ku. Murerere wa kahi mutiuharagiria wega. Muthomithirie wa kahi ukinyararwo. Muruithirie wa kahi ndoire unduire. Oi kayo ka mundurume koreire ku. Kirira gikiaga mihaka na marika. Kirugo ikari ona kimandi itituire. Thingira foi ona roru ni mwateaniirie. Oi kayo ka mundurume koreire ku. Ndui ya kahi kana muthuri mwamionirie aka. Aria magire marika makimutarurania. Njoya unduire mukiuraga ndua. Oi kayo ka mundurume koreire ku. Ita ria ruriri rigitukanirwo kana arume. Utai na utungata naguo macokio ni kanitha. Uthamaki na uge wa njata igituranirwo. Oi kayo ka mundurume koreire ku. Ugurani wa unduire witu mukiikiria moko. Njung'wa ya muthuri igituika ya ing'urikiro. Muma wa njamba citu mukiuhunjiria aka. Oi kayo ka mundurume koreire ku. Hihi waririkana ati uthinji-ini wa arume ona ningi magongona matheru ma Ngai taguo o riu mwarega kuruaga na uria mwanjikarira. Oi kayo ka mundurume koreire ku. Tamenya ati ugi wa mabuku ti wa gwitu. O riu waria thiomi ciene nirio wohega. Tua wituire kana umene wimene. Oi kayo ka mundurume koreire ku. Tuirie wega, rora wega, ona ugariure wega. Umenye wega turi hariu tondu twathua. Ni uthamaki murue athuri kana ni kirira. Oi kayo ka mundurume koreire ku. Tiga mucene ndaunathimo ndorie ciuria. Na tondu no bangi na njohi ndiremenya ri. No riri ciaumire ku. Inyue mukiui muno. Oi kayo ka mundurume koreire ku. Arume ni njohi-ini aka ni umaraya na kanitha. Hihi hari macio matatu ri ni ui wega. Mutigwe iganjo ndagaga gia kuoya. Tigwo na wega itingigiria andu makonana. Ni wega na utuirie ugi wa nduire.